Star 48 hash wĩgwate skiza tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 48 hash. Twacokereria tuthiĩ na mbere na mũtambũrũko. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte kĩama kĩa UDA nĩ kĩharĩirie kũgĩa na mĩario nĩguo gũthondeka ngwatanĩro ya kĩũteti na kĩama kĩa ODM. Akĩaria icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Gĩthumo, Ruto nĩ ahoire atongoria hamwe na mũingĩ wa gũkũ wĩtĩkĩre kũmũnyita mbaru hatarĩ ũregani, kũrĩa ningĩ amereire tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩ President William Ruto ũrĩa ũmũthĩ akwambĩte hema kaunti-inĩ ya Gĩthumo, akĩhũthĩra mweke ũyũ kuoha mũingĩ wa gũkũ gũkana mũnyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Jothurwa umor, jothurwa untie. Kuona gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo gĩtumĩro kĩa ũnyiti mbaru harĩ kĩama kĩa ODM, Ruto nĩoririe mũingĩ wa gũkũ gwĩtĩkĩria kĩama gĩkĩ kũingĩra ndũgũ-inĩ ya kĩũteti na kĩama kĩa UDA. Rĩu akiuga ũnyitanĩri ũyũ nĩ wa bata harĩ ũmbi wa thirikari thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mutanipatia ruhusa jameni? Wacha niwaombe ruhusa. Tumekubaliana kama chama ya UDA, tumekubaliana tuongee na ndugu zetu wa chama ya ODM, tutengeneze serikali ya 2027. Nyinyi watu wa Kisumu, mimi naomba ruhusa yenu jameni. Munakubali tutengeneze serikali pamoja? Chama ya ODM na chama ya UDA. ODM. Mbona musemi tuko tayari? ODM. ODM. Oho Ruto nĩ ahũrĩire ndebe ta mũtongoria ũrĩa mũkinyanĩru mũno gũtongoria bũrũri ikereka-inĩ rĩake rĩa kerĩ, akiuga ng'ethanĩri ake matirĩ na kĩoneki marendia kũrĩ mũingĩ tiga gũtuhũka maheni na maũndũ matangĩguna mũingĩ. Ati wanataka kupanga seminar, ati wamepanga workshop, ati wamepanga retreat, ati waende waongee, sijui wataenda kuongea candidate, sijui wataenda kuongea nini. Watakuja hapa Kisumu na maneno yao watasema one term Kasongo must go. Sera hawana, mpango hawana, sera hawana, mpango hawana, agenda hawana, maono hawana, hata akili. Sasa ile watu ni watu bure. President weranĩire gũtigĩrĩra Akenya arĩa othe manakuĩra mĩrũrũngano-inĩ ya kũmatha kĩhoto na gũkũmithia thirikari nĩ marĩhwo, rĩu akiuga nĩ ĩharĩirie gũkanakinyanĩria mendekithia marĩa maheanirwo riboti-inĩ ya NADCO. Kila kiongozi anachaguliwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu anachaguliwa kwa sarakasi. Hakuna mtu anachaguliwa kwa ukabila. Hakuna mtu anachaguliwa kwa maneno. Kila kiongozi akuje mbele yenu aseme ile kazi amefanya, nyinyi mpige msasa, mchague kiongozi ambaye ako na agenda, ako na program, ako na sera, ako na maono, ako na maendeleo. Wiki uliopita chini ya mwenyekiti wa Dr. Oburu Odinga tulipitisha ya kwamba sisi kama ODM tunaenda safari ya Canaan tukipitia Singapore, na tulikuja hapa Kondele tukathibitisha siku ya Jumamosi. President Ruto no anyitire itemi igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo University-inĩ wa Uzima, kũrĩa wacokire kũrugũria waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Kanyakwar o gũkũ Gĩthumo. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtũrako nĩ Bataru wa Mwangi. Rĩtogeru nĩrĩheanire nĩrĩteanĩirie macira merĩ marĩa marahandĩtwo igoti-inĩ rĩu nĩ mbunge ya bũrũri na Rigathĩ Gachagua megiĩ kũhagũrwo kwa Rigathĩ ta mũnini wa president, kũringana na itua rĩa acirithania atano a igoti itũgĩru matongoretio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. Rĩu nĩ rĩhingũrĩte mweke wa gũthikĩrĩrio kĩhinyio gwa cira wa kana acirithania atatũ a igoti rĩnene arĩa marathikĩrĩria macira ma kũhagũrwo kwa Rigathĩ marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kĩwatho gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria cira ũcio. DCP Rigathi Gachagua hamwe na mbunge ya bũrũri nĩ matũngĩtio igũtha thutha wa macira merĩ marĩa marahandĩte igoti-inĩ rĩtũgĩru ma kana mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu arĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kĩwatho kũmba ndundu ya acirithania makĩria ya ũmwe gũthikĩrĩria cira o wothe gũteanĩrio nĩ itua rĩa acirithania atano a igoti rĩtũgĩru. Itua rĩrĩ rĩu nĩ rĩhingũrĩte mweke wa gũthikĩrĩrio kĩhinyio gwa cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko wa kũregana na ndundu ya acirithania Eric Ogolla, Anthony Murima na Frida Mugambi gũthikĩrĩria macira ma kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua ta mũnini wa president. Sasa ndio tumeingia mahandaki, vita vya kisheria vimeanza na tutaweza kuonana, aidha maamuzi haya huenda yakamalizika tukielekea mwaka wa 2027. Oho acirithania aya nĩ mareganĩte na ihoya rĩa Rigathi akĩenda maratathi mamwe ma wĩira marĩa marahũthĩrwo nĩ mbunge ya bũrũri mateanĩrio makiuga gwĩka ũguo nĩ gũgũkobobania cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Macira maya maumanire na kũhagũrwo kwa Rigathi mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2024 rĩrĩa macira kĩhĩri mahandirwo magoti-inĩ matiganĩte ma kũregana na itua rĩa mbunge ya bũrũri rĩa kũmũhagũra na nĩguo mũcirithania mũnene Martha Koome ombire ndundu ya acirithania Eric Ogolla, Anthony Murima na Frida Mugambi gũthikĩrĩria macira macio. We'll be casting our votes 11 times. So the vote you're going to cast at the moment is for charge allegation number 1. Thutha ũcio kũrũmĩrĩra itua rĩa mbunge ya Senate rĩa gũkindĩra kũhagũrwo kwa Rigathi na igoti inene rĩa Kĩrũgũya rĩkĩrũgamia kũhĩtithio kwa Profesa Kithure Kindiki ta mũnini wa president nĩrĩo mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu aamũrire ndundu oyo ya acirithania ya atatũ o rĩngĩ mathikĩrĩrie cira ũcio na magĩcoka gwĩtĩkĩria Kindiki ehĩtithio makiuga mwathanĩre wa bũrũri ndũngĩrũgamio na Rigathi angĩkahotana macira make nĩ agacokerio gĩturwa gĩake. Appeal will hear us and agree with our case. And as such, my ladies, my lords, it would be imprudent for us to proceed when there is a challenge that is pending before the Court of Appeal, because the Court of Appeal may agree with us that we made out a case deserving your recusal. Haha niho Rigathi ateng'erire igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko na igoti rĩu rĩgĩathana Mwilu ndarĩ na ũhoti o wothe wa gĩgatiba kana kĩwatho wa kũmba ndundu ya acirithania gũthikĩrĩria cira o wothe ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mbunge ya bũrũri nayo gũthiĩ igoti-inĩ rĩtũgĩru kũregana na itua rĩu nake Rigathi akĩhanda cira ũngĩ o igoti-inĩ rĩu akĩenda itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩtigacenjio. Ona kũrĩ ũguo itua rĩrĩ nĩ rĩteterithĩtie rĩtikuruhanĩte na njĩra o yothe na kana Rigathi nĩ ahagũrirwo na njĩra ya kĩhoto ũndũ ũrĩa riugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa igoti inene rĩrĩa rĩrathikĩrĩria macira makĩria ya 40 megiĩ ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya Eldoret gũthiĩ Maraba nĩ thararire ũmũthĩ thutha wa atwarithia a bodaboda na aikari gũtabania mũrũrũngano magĩtetia kũnyamario kwa mũtwarithia wa nduthi nĩ maabithaa a ũgitĩri a kaũntĩ ya Uasin Gishu hwaĩ waira taũni-inĩ ya Eldoret twarĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩrokire taũni-inĩ ya Eldoret mũthenya wa ũmũthĩ. Atwarithia a bodaboda manyitanĩire na aikari makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi thutha wa mũtwarithia wa bodaboda kwĩrĩkana nĩ aratharĩkĩirwo nĩ maabitha a ũgitĩri a kaũntĩ ya Uasin Gishu hwaĩ wa ira. Arũrũngani aya mahingire barabara nene ya Eldoret gũthiĩ Maraba na gũthararia mĩhang'o ya ũkui kaimana na gũcũngĩrĩria biacara nyingĩ kũhingwo. Kũrerĩkana Eric Juma aratharĩkĩirwo nĩ maabitha aya hĩndĩ ĩrĩa ararũgamĩte eteire matawa ma barabara mahingũke nĩguo athiĩ na mbere na thabarĩ. Cleophas Kulinda ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda augĩte nĩ manogetio nĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ thigari cia kanjũ kuona rĩrĩa mũndũ anyitwo etagio ciringi 2500 akiuga gĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũthia kũhanĩka taũni-inĩ ĩno. We have since traced him, tukampeleka hospitali akatibiwa na as we speak now ana record statement at one of our police stations ndio tuweze kufuatilia. Nataka kuhakikishia wananchi ya kwamba tutaichunguza irrespective of one of our own ambayo ni mwenzetu from the county government alihusika, so tutaichunguza without any bias, tuhakikishe kwamba mwenye aliumia amepata haki. This rider had his motorbike detained, but he was not beaten, he was not roughed up by our council askaris. This man had his own medical problems because later on he was assisted to the district hospital, which belongs to the county, and he was attended to. And the medics there found that he had no injury. Arũrũngani aya mathire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici-inĩ cia kaunti makĩenda kuonana na gavana Jonathan Bii no ndauma wabici kuona auma na gĩikaro na senators gũkũ Nairobi. No ona gũkĩrĩ ũguo, abithaa mũnene wabici-inĩ ya gavana Joseph Lagat nĩareganire na ndeto ĩno akiuga mũndũ ũyũ ti borithi maramũhũrire kuona araringĩkire kumana na thĩna wa mwĩrĩ. Nataka kuomba wana bodaboda wasifunge mabarabara as they did yesterday evening and this morning, kwa sababu hizi barabara, this is an international highway, inapita watu wengi, ambulance inapita, wana inconvenience watu wengi wa biashara, so na tuta engage tuweze kupata their in charge, wale wanahusika, wale sacco chairman and their officials, ndio tuweze kuengage pia the county government, ndio tukuje amicable solution going forward. Mwena-inĩ wake Juma nĩaugĩte areiguĩrĩire thibitarĩ arigitani makiuga aragũthĩtwo na kĩndũ gĩtuhu. Mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi augĩte Juma ndarĩ ũgwati-inĩ na maabitha a borithi nĩ marathũrima riboti cia thibitarĩ nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrahanĩkire. Igũrũ rĩa ũguo, Mwanthi nĩarutĩte mũkana kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kũhinga barabara gũkũ akĩmoria magĩe na ũkirĩrĩria rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu. Naguo mũgomo ũrĩa ũrarĩrĩirio nĩ ene ngari cia ũkuui wa mũingĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte no ũgathiĩ na mbere kũrĩa onjoria aya mehĩtĩte gũkarũgamia mĩhang'o ya ũkuui guothe bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia gũcinwo kwa ngari ciao. Onjoria aya makĩorota gĩkundi kĩa atwarithia a bodaboda arĩa mateng'eraga kuoya watho moko-inĩ rĩrĩa mũtino wahanĩka na kũmunda ngari ciene mwaki ona hatarĩ na kĩhoto. Thutha wa gĩikaro kĩa anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkuui kĩrĩa gĩatabanirio mũthĩ wa gatatũ tarĩki 28 mweri ũyũ na makĩheana notithi ya mũgomo, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie na rĩu mũgomo ũrĩa ũrarĩrĩirio mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte no ũgathiĩ na mbere. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene ngari cia ũkuui wa mũingĩ bũrũri-inĩ Albert Karakacha, igeria rĩao gũkinyĩra honge itiganĩte cia thirikari na arĩ maunanĩre njũng'wa nĩ rĩringĩte ihiga, akiuga rĩu hatirĩ gũcoka na thutha. The situation has worsened. Across the country, the vehicles are being attacked and torched in broad daylight, mainly following road accidents, while law enforcement responses remain weak, delayed or completely absent. We've reached out to the Minister, Internal Security. We've reached out to the Minister, Transport. There is no, they've not commended anything for what is happening. So what we are saying, Monday, we are going to down our tools, and we will make sure that the whole Republic of Kenya, all the vehicles will not be at work. Onjoria aya mehĩtĩte kũrũgamagia mĩhang'o ya ũkuui guothe bũrũri-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia nginyagia rĩrĩa mateta mao magathikĩrĩrio. Maga gũtuĩta Monday, tũrĩgomaga o Monday, o Monday, o Monday tũkagoma nginya tũkaiguo. We are not asking for a favor from a government that was brought to power to protect our business. So Monday it will not be business as usual. And we want to fight it until we become or we get a safe roads in this part of Kenya. Ona kũhana oro ũguo kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũranĩte atĩ ti atwarithia othe a bodaboda marakuruhanio na ciĩko cia gũcina ngari ciene, ĩndĩ kũrĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhitha thĩinĩ wa sekta ĩno makĩorota thirikari nĩ kwaga mawatho ma kũramata sekta ya bodaboda. We are not generalizing andũ a boda boda. Andũ a boda boda nĩ millions of them na nĩ maratũhũrĩra makauga we are supporting this, na nĩ magatũteithĩrĩria nginya kũrũgamia nginya ngari mũthenya ũcio wa Monday, tondũ nĩ mĩkora ĩrĩa ĩhithĩte thĩinĩ wa boda boda. No tũrenda kũ blame thirikari tondũ nĩ ĩremetwo gũthibiti kana kweheria mĩkora thĩinĩ wa ũcio wa boda boda. Does it mean that all the boda bodas are rogue? Does it mean that all the drivers are rogue? So when we get one rogue driver, we should not lump everybody into being a rogue driver. Kũringana na rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, bodaboda nĩcio icũngagĩrĩria namba nene ya mĩtino. Kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gĩkiuga thengia ya matereba ao gũkorwo magĩthũrimwo o thutha wa mĩeri 3, namba nene yao nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũtereba, gũthingata mawatho ma barabara na kũrutithania wĩra wega na andũ angĩ barabara-inĩ. How do you blame number 4 and you are leaving number 1? Smoker of justice. This is unacceptable. I'm not the one giving the data. Go to NTSA. Ndereba itũ nĩ tũmarorete na ndereba itũ nĩ tũmathomithĩtie ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia ngari ũrĩa kwagĩrĩire na nginya mĩtugo. Tũmarutĩte kuma kwĩ mĩkora na magatuĩka andũ a mwanya, andũ a bata. No harĩa thirikari ĩrenda gũtũcokia, ĩrenda gũcokia hau, tondũ nao nĩ mararakara, matereba maroria atĩrĩrĩ, andũ aya a nduthi rĩ, mũrenda kuuga tũtingĩhota kũmoera makinya? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Na ihinda rĩega rĩngĩ rĩa kũhomba gũikĩrio oro hanini mwĩrori wa Kameme TV nĩ tũracokereria na nĩ ngatho kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere gũkorwo marĩ mũtambo-inĩ, ndũgathiĩ kũraya. Apostle Teresia Jenga na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani mena gĩkeno magĩgũtĩra crusade nene harĩa Gĩthũrai 45 roundabout nĩ tarĩki 29 Januari nginyagia tarĩki 1 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Kĩgoco gĩgĩtongorio nĩ Martin wa Janet and the band. Aini ta Joyce Irongo na angĩ aingĩ. Naguo mũthenya wa kiumia nĩ tũkarũgia ibada ya Gĩkũyũ kuma thaa 5 nginya thaa 8. Kuma thaa 9 tũkorwo live Kameme TV roundabout-inĩ ya Gĩthũrai 45. Ũkĩnyitwo ũgeni o rĩngĩ nĩ Apostle Teresia Jenga. Nĩ tũcemanie na ũke na twaraba. Hihi kĩroto gĩaku mwaka ũyũ nĩ kũgĩa na mburoti no gecũrania nĩ ha ũngĩona mũgũnda mwega ũtarĩ na ngucanio. Haha nĩ handũ hega, nĩ hathaka na process itũ nĩ so simple. Na ũhote gwakĩra bamĩrĩ yaku mũciĩ mũthaka handũ marĩũkĩragio nĩ nyoni na makona ta riũa rĩarire nĩ ũndũ wao. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũgĩkũrehera deal njega na ya mwanya mwena wa Keno, kaunti ya Murang'a. Twakinya motaro ma real estate tũthiĩ na mbere gũtarwo nĩ andũ marutaga wĩra wa mĩako o mũthenya, amu arĩa mohĩgĩire nĩ makũhonokagĩria mbeca, mĩtangĩko ona mathaa. Na tondũ nĩ twatuire itua gũthakaria mũciĩ hamwe, no tũgathoma njĩra itiganĩte cia kũũcanjamũra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Mĩhang'o ya ũkui nĩ thararire kwa makĩria ma mathaa matandatũ barabara-inĩ ya Thogoto gũthiĩ Mũtarakwa thutha wa aikari a Rũthigĩtĩ kaunti-inĩ kana mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũrũngana magĩteta nĩ kuongerereka kwa mĩtino na ikuũ barabara-inĩ kũrĩa ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩthiru arutwo erĩ moragĩtwo nĩ ngari magĩkĩra barabara ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Njeũ wa Kĩnuthia. Nĩ magana ma aikari itũũra-inĩ rĩa Rusgate Kikuyu makĩhinga barabara ya Thogoto gũthiĩ Mũtarakwa nĩ marakara ma kũragwo gwa ciana cia thukuru igĩkĩra barabara ĩno. Maihũrĩtwo nĩ matũkũya nĩ matarĩirie ruo rũnene kumana na kuongerereka kwa mĩtino mĩũru mwena ũcio. Koguo hena bata mũnene mũno ongorwo nĩ andũ marathiĩ makĩwalk magĩthiĩ makiuma handũ hamwe magĩthiĩ harĩa hangĩ, onao maragera barabara ĩrĩkũ. Nĩ koguo hena bata tũgĩe na walking path ya gũthiĩ na nĩ kũmĩthondeka nĩ raithi mũno. This is a main road na kuma Thogoto nginya Mũtarakwa there is nothing like that. Nĩkĩo ũkoraga andũ makĩgũthwo thaa ciothe tondũ andũ a nduthi, andũ a ndigiri, andũ a magũrũ, ciana othe maragera barabara ĩmwe. Moigĩte ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe arutwo erĩ nĩ makuĩte kũrĩa ũmwe egũthikagwo ũmũthĩ na ũngĩ akua kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũrokirwo nĩ kĩmako kĩnene mũno rũcinĩ nĩ tondũ he mwana ũringĩirwo haha wa cukuru egũthiaga cukuru wĩ haha wa Wamere, acukithio nĩ matatũ mũkĩra ũrĩa agĩkĩra bara nĩguo acemanirie na mũtino. Ciana icio ciuma igĩrĩ, kamwe gakua on the spot, kau kangĩ gateng'erio thibitarĩ. Koguo twĩna kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ti rĩa mbere hagakoretwo hagĩkĩka mũtino. He mwana ũngĩ ũraringĩirwo haha igũrũ, aringirwo Juma na athiaga cukuru onake, akĩringwo nĩ tukutuku rũcinĩ agĩkua nake on the spot na arathikwo ũmũthĩ. Arahurũkio ũmũthĩ. Kuma haha harĩa Orthodox hau ĩrĩ na nginya haha stage-inĩ. Haha tũranidi stage ta ici igĩrĩ, no ti andũ kũrũgamagio handũ hothe, gũcukithagio handũ hothe. Mũthigari wa traffic haha arũgame ahote gũtũkĩrĩria ciana na cikĩthiĩ na cikiumĩra, kwanza twana tũnini mũno. Kũhĩtana na mĩtino ĩno, aikari aya marendekithia thirikari kũgerera KENHA kũmakĩra ndaraca cia gũkĩranĩria barabara ĩno kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mekĩrĩirwo mĩturu ya kũnyihia thimindi makĩria hakuhĩ na mathukuru. Twana tũnini tũrĩa tũtarehota rĩ, tũgakĩragio cukuru ta mũrabu wĩra ũcio ũrĩkĩte. Nĩ carelessness tondũ marona haha he kona na hatirĩ na kĩbaũ gĩa kuonereria kwamba hena sharp corner kana kana kĩ kana kana hena kona njũru na rĩu rĩ matwarwo na haha gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Ithuĩ no ruo twĩna ruo rwa ciana citũ. Maabitha a borithi mwena ũyũ mauma na ihinda iritũ kũhoreria mũingĩ ũyũ, ĩndĩ thutha mũtheri nĩ mahorerire na kũhingũra barabara na mĩhang'o ya ũkui gũcokereria. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ oro ĩngĩ ĩgĩmainie na mĩrũrũngano, aikari a itũũra rĩa Salama wadi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia marokire kũrũgamia mĩhang'o yao ya oro mũthenya na kũnyitanĩra mũrũrũngano-inĩ wa hamwe magĩteta nĩ kwĩhĩrĩra gwatharĩkĩra cia njogu iria maugĩte nĩ maremete kana nĩ iremetwo gũkirĩrĩria nĩ maremetwo nĩ gũkirĩrĩria. Aikari aya moigĩte njogu ici imaroretie irima-inĩ rĩa ũkĩa ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Gwatinda mũrũrũngano mwena wa Salama gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro, aikari makĩonania marakara mao nĩ gũtangwo nĩ njogu iria maugĩte ciumaga gĩthaka-inĩ kĩa ADC Mũtara na Gĩbũkũ na kũmararia nja makĩgeria kũhĩtana nacio no nĩ imatoragia na gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ yao. Twĩna marakara tondũ ũmũthĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ tũtiraire toro tondũ ciuma thutha wa rũgiri, thutha wa ikũmbĩ, na rĩu tũtiraraga toro. Nginya ciana citũ tũtiraraga toro, nĩ twagire thayũ. Athuri makomaga na magoti na iratũ tondũ gũtikĩrĩ thayũ rĩ, agaikara arĩ randa tondũ ena baruti, ena biringi, kwoguo mũthuri ũcio gũtirĩ hĩndĩ agakorwo mũciĩ. Njogu ciranjĩrĩria thaa 10 gũkorwo harĩa raini-inĩ, na kũrĩ mũtumia ũrateng'eretio nĩcio maitũ witũ agĩthiĩ kũrora ng'ombe agĩcihe maĩ. Kwoguo nĩ tũrona kũrĩ na ũgwati mũnene mũno, tondũ tũtingĩkua nĩ ng'aragu andũ mwerĩmagĩra, na twauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ atĩ njogu akorwo itikũhingĩrwo ithuĩ matũhe rũtha, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũndiru nacio, tondũ tũtingĩtuĩka twaciarire ciana citũ tũkĩrira njogu, rĩu nĩ tũcũcũ na tuo tũrire, ũguo tũtingĩtĩkĩra. No tũkorirwo tũrĩ bũrũri wa ũgeni, tũtirĩ Kenya, na angĩkorwo tũrathiĩ Singapore rĩu mabiũ tũgũthiĩ tũhũtie, tũgũthiĩ tũhũtie. Marĩ na marakara maingĩ aikari aya moigĩte gwĩtungumania kwao na thigino yao yũrĩire thĩ kĩmera kĩhĩtũku amu irumia thĩ ici itiratiga kĩndũ ciaingĩra mĩgũnda-inĩ yao. Andũ matuĩkĩte a kũhũta ng'aragu nene mũno, nyamũ ici gũtirĩ o mũthenya o mũthenya wa tũhũ itaroka, na rĩu ituĩkĩte nginya cia gũthiĩ nginya na bara, ingĩ itũraga harĩa mũrĩmo mũgũnda wa mũndũ, ona ciahũrwo ithiĩ gĩthaka itithiaga. Na hakuna hata gari ambayo itasunguka KWS, na Sifesi wa Vujanja alikuwa ametupea gari. Hiyo gari irudi, hiyo gari irudi shauri ya shida zetu, sababu hakuna mtu anakimbilia sisi sahi. Na hiyo mambo tumjaribu kama wahusika, hiyo mambo yote imalizike na njia rahisi. Oho moigĩte makoretwo magĩikara na ahũ ya mũtũrĩre wa ciana ciao makĩria cia thukuru, magĩtarĩria njogu ici no imatharĩkĩre magĩthiĩ thukuru, makiuga ona thengia wa gũkaĩra rũhonge rwa KWS na atongoria gũtirĩ ũteithio monete. Mamenye atĩrĩrĩ, macarama tũtirauma, nĩ njogu cikuma, na twanĩrĩra ũmũthĩ tondũ cianoraga andũ aitũ, tũkaigua mbeca no irarĩhwo, gũtirĩ ũrĩ warĩhwo, cianoraga andũ tũkaigua no irakinyĩrwo, mũgũnda warĩo tũkerwo twandĩkithie, gũtirĩ twaigua ũrĩhĩtwo. Ciana citũ rĩu citirathiĩ cukuru, rũcinĩ tene nĩrĩo irathiĩ na bara. Rĩu nginya we mũciari rĩ, ũgũgĩtwara mwana cukuru atĩa na njogu ĩno nĩ ĩgũkũraga? Mahinyĩrĩirie makaya mao mathikĩrĩrio na mĩhang'o ya kũrĩra njogu ici na rũgiri rwega rwĩkĩrwo nĩguo mahote kũgĩa na toro na magethe irio. Aikari maugĩte makinya ma naihenya ma kũmateithia maga gũkorwo magĩtacũkio magũthiĩ na mbere na gũtangĩka na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ona makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Salama kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Mĩeri 5 thutha wa mũtino wa ndege mwena wa Mwĩhoko Ruiru ũrĩa woragire andũ atandatũ, gĩkundi kĩa AMREF nĩgĩcokire makinya harĩa kana nĩgĩcokirie makinya harĩa ndege ĩno yagũire ĩrĩ ta njĩra ya kĩririkano, na mũingĩ mwena ũyũ ũtũraga kĩririkano-inĩ kĩa ũrĩa mũtino ũcio wahanĩkire, aingĩ makiuga maiguaga mũrurumo wa ndege makamba kũmaka. Hahũ cia mũtuthũko wa ndege ĩrĩa yagũire itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko Ruiru mĩeri 5 mĩhĩtũku nĩyo mbica ya kĩririkano ĩrĩa mũingĩ wa ũkũremetwo gũtharia meciria-inĩ mao, o mũrurumo wa ndege ũkĩmaririkana ikuũ cia andũ atandatũ arĩa mathirĩire mũtino-inĩ ũcio. Together we identified the key priorities including education, access to health services, family support and environmental stability. It is with great humility that I announce AMREF Flying Doctors' commitment to construct a classroom block here at Mutuya Comprehensive School with the support of our partners. Cukuru nĩ ĩkoretwo na thĩna wa irathi, ithuĩ NGCDF nĩyo nĩ yakĩte gũkũ kĩndũ irathi 17. Next week contractor nĩ egũka gwaka irathi ingĩ 2, no shortfall ya irathi iria igũkũ nĩ kĩndũ irathi 6 kana 7 ũguo. Koguo irathi iria tũkũheo nĩ AMREF nĩ igũtũkwamũra hanene mũno mũno. Mũcoke mũririkane nĩ ũndũ wa wagi wa mĩgũnda, thukuru ĩno nĩ ĩtũhete kanya ga gwaka ICT hub ĩrĩa ĩ harĩa thutha wakwa, na no ĩkorwo ĩgĩtũma gũkorwo na ũingĩ wa andũ. Kĩririkano kĩa mũtino ũyũ nĩkĩhũndũrĩte maabitha a Amref na mwĩhoko kwenjera mũtũrĩre wa aikari a gũkũ ũkoretwo ũhana atĩa thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka. Arĩ ta njĩra ya kuonania ũnyitanĩri na mũingĩ wa gũkũ, Amref ĩhothete gwaka kĩhĩri kĩa irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mutuya kũrĩa gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene makĩria wa arutwo. Kũringana na mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara, thukuru ũyũ ũrakũra na gĩkĩro kĩa 300% ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩ na arutwo 1,500 mĩaka 4 tu kuma wambĩrĩrio. Thabarĩ ĩno ya Amref nĩ ĩkenereirwo nĩ aciari na njĩra nene, makiuga nĩ ĩgũteithia ciana ciao gũthomera handũ hega makĩria. Mũtino ũcio wahanĩkire wa ndege wahanĩkire tũrĩ nyũmba, twaiguire tarĩ kĩndũ gĩoka gĩkĩgamba bu, tũgĩcoka gũthiĩ tũgĩkora andũ maihũrĩte, andũ othe arĩa monire mũtino makĩrutwo tũrĩ o hau. Rĩu tũkinyaga hau gacĩra-inĩ twaririkana mũtino ũcio rĩ, mũndũ akaigua wa maka o rĩmwe. Nginya ciana nĩ ciugaga hadi ndio pale mahali ndege ilianguka. Ciana citũ cikaraga ũguo cikaigua he ĩyo ndege, ũkaigua nĩ cia maka tũgaciha pole ici haiwezi anguka. No rĩu rĩ nĩ tũgĩkenete nĩ kuona nĩ macoketie makinya na thutha na magoka gũtwakĩra kĩrathi ona gũtũrehere irathi no wega tondũ nĩ maririkanĩte gũcokia makinya na thutha. Ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũkenete tondũ ciana citũ nĩ ikuona gwa gũthomera. Mĩeri 5 thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka, maabitha a Amref macoketie makinya nginyagia thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mutuya kwambatĩria ikĩro ciaguo o ũndũ ũmwe na kũhũra mũingĩ wa gũkũ njeki. Kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mutuya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Rĩu tũkwamba gũikĩria na nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe maragĩkorwo makĩnjĩra marĩ mũtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo wa Mũhũhũ kuma kũrĩa Itũrũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu South kaunti-inĩ ya Kiambu, asanteni sana. Nĩ aciari a mũrata wĩtagwo Mũhũhũ. Na rĩu twambe tũikĩrie tũracokereria. We're kicking your year off in all her glory with more, because we got you. You get it. We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone. With an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you.